King'uki gĩa COVID-19 no gĩthiĩte na mbere gũtambia mĩri yakĩo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, kũrĩa namba nene ya arĩa maranyitikana na mũrimũ ũyũ ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩrwo kuongerereka mũthenya thutha wa ũngĩ. No na thengia yo kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ mathiĩte na mbere kũhuthĩrĩria gũkorwo kwa mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wonekete kũrakaria Minista wa Ugima wa Mwiri bũrũri-inĩ makiuga andũ aya makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene mbara-inĩ ya kuhukia king'uki gĩkĩ. I can only implore you to accept that COVID-19 is a reality. But when handled properly, through all the measures you are only too familiar with at this point, it is a condition that we can control. Kenyans don't have to die. We can do this thing. We can manage ourselves, we can save lives, and we can save ourselves in the process. It is better to be bored with the figures than to be bored for 3 weeks staring at the ceiling of a hospital bed, lying backwards because you are sick. Waisha ikuhĩ kũrakaria Minista wa Ugima wa Mwiri Mutahi Kagwe nĩ mwanake ũmwe ũrĩa thutha wa gũthimwo na kunyitikana na mũrimũ ũyũ ahuthiririe na akĩaga kũiga keheri nginya ambe ahone na macũngĩrĩrio akĩrwaria andũ a famĩlĩ yake kũrĩa gũkinyeria rĩu aciari yake erĩ marĩkĩtie gũkua. Gũkũ Minista Mutahi Kagwe akiuga ciĩko ta ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. A son who was tested and confirmed as positive for coronavirus refused to accept the diagnosis because, according to him, the virus is a myth and it does not exist. Based on this, he refused to self-isolate, which led to the infection of his sister and parents. Unlike him, they are old, they are elderly, and as is the usual case, had underlying conditions, so they were impacted more. As we speak, this family, whose first positive case is still alive, has lost an elderly family member, the head of the household, just 2 weeks after it lost and buried his mother. Maya mokĩte o rĩrĩ namba ya arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ yongererekete na andũ angĩ 699 na gũkinyĩria arwaru 25,827 guothe bũrũri-inĩ. Rĩrĩ namba ya arĩa manĩrĩirwo gũkorwo mahonete yongererekete na andũ 781 na gũkinyĩria andũ 11,899 arĩa marĩkĩtie kũhona mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ. And from the new cases, 675 are Kenyans, while 24 of them are foreigners. In terms of gender, 427 are male and 272 are female. Namba ya arĩa makuĩte bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ ũyũ na kũrĩ ũguo nĩ yongererekete na andũ 5 na gũkinyĩria andũ 418. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.